mathina na mawega maria makoragwo ho makiria muno riria muciari arakorwo akirera mwana wake ari wika atari na muteithiriria kana hihi mundu uria makorirwo makigia mwana nake. Iyo niyo ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere muthenya wa umuthi. Ririkana no ukorwo gituhe woni waku kugerera 2288 na nitugukorwo tugithoma ndumiriri yaku 2288 nitugukorwo tugithoma ndumiriri yaku o tugithiaga na mbere. Mutarani witu ni arikite gukinya. Karibu sana. Asante sana. Ndukigeithie mwiroreri Ria wandora ginya ndaconoka agageithia mwiroreri witu wa Inooro TV kuria guothe uratirorera thiini wa kaunti ciothe 47 ngakwira mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo na Jesu ni murithi. Njitagwo Dr. Pesh na ndi mutarani na ndungata na ngoragwo na gikundi kia Daughters and Sons Beyond Africa International Foundation. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ndereti iria turaririria muthenya wa umuthiri hihi ndenda twambiririe haha riri muturire uria turaikara ihinda riria turaikara ni tukoretwo tukiona kuongerereka muno kwa muciari urarera mwana wake ari wika ugakora okorwo ni muthuri mutumia wake ndariho kana matiranyitanira ni tondu wa itumi nyingi na hihi no nyende ukorwo gituthathaurira niki giki kiratuma kana ni maundu mariku makoragwo magituma mwana akorwo akirerwo ni muciari umwe. Maundu maria matumaga mwana akorwo akirerwo ni muciari umwe ni maundu maingi matiganite. Ringi tuge no turore uhoro wa muthuri na mutimia ni matigana, ringi kana mutimia ni akwirwo kana muthuri ni akwirwo kugakora atiriri tonda kuga atiriri guoko kuria kurahuthika kurera mwana uyu ri ni guoko kumwe nikio turuga ni single kugu ni muciari umwe ni tondu wa maundu ringi maria mamukora ringi mari kihiko-ini ni giathira ni kwagia na separation kana hihi ni wekorire ni wohanda na riria we wohire ndari mundu uria watumire wohe ndari ni agutigire riria eherire ri ni watigwo wi wiki. Ici ni citumite tukorwo tugikora twina aciari aige single parents thiini wa society itu na mwana uyu kana muciari uyu ri ni akoragwo na morito maingi muno tondu for one ni gukoragwo na even the emotional strain iria muciari uyu ageragira be it ni gutigana mwatigana muthuri waku ni akua ri kana ni separation kana ni divorce ri tuga separation and divorce is real and it is a loss otoria mundu agikwirwo it is a loss like any other loss kogo ni gukoragwo na that emotional stress na loneliness ria mundu uyu aga support ya gukorwo ni ararira ciana ici kana mwana uyu ni ratuika wa rukorereka koguo thiria emotional support eno yaga ri ugakora muciari uyu ri ni ara strain muno ni arageria no ningi ni akoragwo ginya na guilty niki gatumire undu uyu wikike kari oni ndekorire haha na ringi ugakora ginya mundu ni arathi ginya thiini wa family background check akarora atiriri kayari ogwitu riri ringi gukoragwo ni kuri kundu koraga families kuri andu matarahika ringi hiko wahika ni mutimia wa mbere wa keri ni muciarire ciana ni mutiganire ugakora muciari uyu ri uria watigwo na ciana ri ni omera muno na riria omera muno ri ni gukoragwo kwina urito muingi muno wa muciari kurera mwana tondu for one mwana uyu ni akoragwo akifatara muciari uyu no ringi muciari uyu ndaroneka niki kiratuma mwana muciari uyu age kuoneka mwena wigie kindu financial support ringi ndari na mbeca cia kuigana niwe urariha rent niwe urariha cukuru niwe urarikita all the bills koguo ona time nginya ya kurera mwana uyu ri ndironeka agakorwo ni atwikire too busy nginya mwana uyu ri agatwika affected emotionally na ni utokoraga atiriri ciana niki ciagia na children trauma koguo trauma no ikaigira mwana na akagia nginya na fear na akagia na anxiety akaya nginya agakorwo ni areuria ciuria nyingi muno niki itakoragwo na mami niki ringi itakoragwo na baba na rikiugo hari undu mwe njiraga aciari mugikorwo ni kuhitania muhitania kana ni divorce divorce kana go separate geria imuri aciari inyu mu correct mistake cianyu na mutigakorwo na any abusive a communication gatagate ga ciana tondu ni mugucihe stress muno mutikaigirie ciana kiagaga-ini giki kenyu tondu ni mwatigana ri ndikuona fata uria ugira mwana waku kana mwana waku ringi mwatiganie ni tondu muthuri ni akiumaga nja kana mutimia ni umaga nja kana baba wanyu ni aringirwo ni kirori
kirori kiria utamenyaga so mwana uyu nginya ni anyitagwo ni stress makiria muno koguo mwana ni atigwo kuingirio gatagati-ini ka bara cia ciari mwana uyu ni aheo support iria imwagiriire tondu mwana uyu ni future na tuaga atiriri mwana ni marua matume koguo riria akagimara ndumenyaga mwana ucio agatuika ki ndukareke akorwo ena mirigo ya aciari kuria kiria mwekanire tiga tutige gukuithia ciana ici mirigo ino tondu ni turathukia identity yao ta njira atiriri urari horo wa maundu maya ciana irahitukia no ngageria gwiciria system-ini ya thukuru kana ciana ici igithoma ri ni ukoraga haria magithomithio horo wa family ni ukoraga marerwo family ambagiriria na baba igathie mami igathie magathie maikurukitio uguo ciana cianyu na riu mwana uyu riria akora haha hatiri baba ri atigwo ha ni murutani na ni undu tubati gukorwo tugithi na mbere na gwika wana ni kuga atiriri mugikorwo mwana uyu ni gutikana mwatikanire ni njugaga wega mwana ni atoro kuri therapy kana kuri counselor reke mwana uyu amenye ni mwatiganire nigetha ndakanagie na information ya kumubuli thiini wa shukuru kana thiini wa society because that emptiness ni tumaga nginya ciana ciage ku perform shukuru tondu ni igwaga there is a void, there is an emptiness atangihota nginya kwira mundu na gakorwo nginya ena fear na anxiety ugakora performance yake koguo ni igwaga mwana kana ona nginya aciari angi magioka kana gakiuga horo wa baba wona mamu wao ukona nginya mwana uyu ni aramaka ona nginya ni arenda kuikaria muno tondu ni areigwa are so much affected socially koguo ni maundu mafatie kumenyererwo muno na aciari mungikahitania na wigwe muciari uri urarera mwana uyu ri bieti ni muthurika ni mutimia watigwo ri na ni waigwa ni watuika so much drained emotionally na hema undu ragerera ri thie wone a therapist na nginya mwana uyu ri ni atwarwo aririo nigetha ki tuhote gukorwo ni twahota kugiratira identity ya mwana uyu rucio rwake tondu rucio rwake rukorwo ruri rwa bata gukira umuthi ucio aciari ucio maraikara tukirora uhoro wigi ciana makiria muno riria ararerwo ni muciari umwe ni ukoraga tene ni tuonaga mwana ni wa itura no thiko icio gakora ringi ni ndirarerera ciana ciakwa Nairobi ringi mama wao maikaraga kundu ta Nyeri me Kirinyaga me Meru ngageria gwiciria atiriri no fati gukorwo akigira ithenya riri nigetha mwana uyu ri agakorwo ati maundu maria angiathomithio tuge ni baba kana mamu wa watari hori no fati gukorwo akigira hau one hari kindu kimwe nguga na maya ni maundu maria makoragwo thiini wa micii ringi mundu anatigwo kana natigana ri ni kurenda ukoraga nginya ni ameno ni family yao kana ni ategwo ni family yao ni njugaga atiriri korwo na your social capital tondu ringi aciari kana andu anyu no mage gukorwo mariho ni tondu waku no korwo na murata atiriri utangikinyira andu aku ri you have a mentor wina mentor wina mutiri ungiariria mwana uyu ithenya-ini riaku the time you feel you are so down niki gigutuma mundu yakorwo ho na korwo nginya ni thiini wa family ni tondu wa kugitira kindu gitagwo the mental health ya mwana tondu ni ya bata muno na makiria na no njire mutimia agikorwo ni watigwo kana muthuri agikorwo ni watigwo gerio nawe tondu no utuike so much affected kire mentally ukore stress ciaku na all your bitterness rehera mwana uyu tondu ni ukoraga ciana nyingi iria cirarerwo ni single parents ni tondu wa anger ni tondu wa bitterness mwana uyu ni akuraga ena bitterness iyo ni tondu wa gukorwo nginya ni aramuharas nginya uria fatie komu approach akimwariria urakora muciari volume yake magana meri na kamundu karia araririe kaigano nginya ni kararigo nikio kandukire tangwa mundu wako nduhorere hu ukona nginya mwana uyu ni akiraga akihahukaga ona aiwa kana ero kaundu ni arahahuka koguo gakora atiri nginya behavior ya mwana uyu ni acenjia na ni undu ufatie kugitira muno tondu mwana ri ithu turi aciari ni ithu tuciaraga ciana it is our product but this product ntufatie kumimenyerera tondu niyo tukahe society niyo macoka guka gutuika the readers tomorrow koguo niki product ino ri ni ukumithondeka ituike ki koguo no njugia atiriri reke nigetha mundu uyu wi muciari itikira
agĩkorwo nĩ mũirĩtu wanyu watigwo kana nĩ mwanake wanyu watigwo, tigagai kũmwĩta ciugo, tigagai kũmuonia like nĩ failure. Agĩkorwo ena ciana, geriai kũmũreharehe na wendo mũingĩ mũno, tondũ rĩathani rĩrĩa twatigĩirwo nĩ wendo, endanagai, nĩgetha ona twana tũtũ rĩ tũigue ona rĩrĩa twanis mamu wao kana baba wao tondũ nĩ kũrĩ na a shoulder to lean on, nĩ kũrĩ mũndũ tũngĩũria kĩũria nĩgetha mwana ũyũ afote kũmenya rũciũ rwake. Na gĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ atigwo rĩ, na rĩngĩ ndararĩ na mbeca, nĩ mũndũ wa kũhũra cibarua, tondũ kũrĩ andũ mahũraga cibarua, angĩ nĩ agwĩka atĩ tiga kũmena your sister, tiga kũmena your brother, tiga kũmuonagia ũrĩa ũrĩ wa tũhũ, tondũ ciugo icio ũngĩciaria mwana wake oe wahota gũkamũmenithia mũciari, no mũciari ũyũ ti kwenda endaga, nĩ gwĩkora ekũria thĩinĩ wa situation, na gũtirĩ mũndũ tangĩkora. Na tugaga atĩrĩrĩ, the current situation nĩguo eho, no tio ĩra-define the future, because the future ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Peris, yes, nĩ tũiguaga atumia ona nĩ kũruga mauge the single mother, nĩ tũrĩ athuri makoragwo makĩoya ũndũ ũcio na ũritũ, ũgakorwo atĩ mũthuri we nĩ ekwĩrutĩra na akorwo akĩrera ciana ciake ona atekũmarehera mũtumia ũngĩ, no kaigua nginya mũthuri akiuga ngahikania rĩngĩ ciana ciakũra. Nĩ tũrĩ na athuri aya, na nĩ ta mathĩna marĩkũ makoragwo makĩgerera thabarĩ-inĩ ĩyo? Athuri aya nĩ mageragĩra matina maritũ mũno, tondũ ti andũ othe mangĩ ma understand. Why ũgũkora mũthuri ta ũyũ nĩwe wuga nĩ akwenda kũrera ciana ici na ndagacirehera mũtumia. Nĩ tũbatiĩ kũmenya that the founder kana the foundation ya kĩhiko yumaga harĩ mũndũ mũrũme na ti harĩ mũtumia. Koguo mũndũ ũyũ nĩ akoragwo atuĩte matua marumu. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mwana wa kairĩtu angĩbatara kwĩrwo, no mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũmwĩra ti baba wao, nĩ mũirĩtu. Mũndũ ũrabatara kũ nurture the ego of that girl child. Koguo mũthuri ũyũ nĩ akoragwo na ihinda iritũ gũkinya nginya communication, tondũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa kairĩtu gaka nĩ kagimara, nĩ gathũndia tũnyondo, nĩ akakinyĩra nĩ kuona cycles, agũkera atĩa, ũgakora communication breakdown, mũthuri ũyũ nĩ arakorwo na stress, na ndarenda kũmĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra, na ndarenda kũmĩtigĩra mũtumia wa wĩra. Koguo nĩ ũkoraga aciari acio marĩ na stress mũno na magĩthĩnĩka mũno, na nĩ makwenda all the single fathers harĩa mũrĩ nĩ twamũrutĩra ngũbia, tondũ for one nĩ makoragwo maugĩte mwana ũyũ nĩ wakwa, neno nĩ mbegũ yakwa, ndikamĩrekereria ĩthiĩ werũ-inĩ ĩgĩke atĩ. Koguo mũthuri ũcio nĩ ũkoraga ona rĩngĩ ũgakora nginya they are not financial stable, na mwana ũyũ mabataro nĩ maingĩhire mũno, nĩ ũkoraga arĩ na stress nyingĩ mũno, na nĩ ũkoraga nginya ona auga ũguo rĩ nĩ agĩaga nginya onake we mwene na trauma ya gũkorwo ona ndakona bata wa kĩhiko rĩngĩ, ndakona bata wa gũkorwo ena mũtumia rĩngĩ, tondũ nĩ akoragwo akinyĩte mũico. Koguo as a society nĩ tũbatiĩ kũmahe gĩtĩo na tũtige kũmabull, you know that bullying ĩkoragwo ho, na kũmonia like they are not important. Gũtirĩ mũndũ takoragwo na bata wake thĩinĩ wa mũtũrĩre, na athuri acio nĩ makoragwo mageretie mũno, tondũ tĩgĩ na kĩoneki mũno rĩ, kũrĩ ĩngĩ ũkoraga mũndũ akiuga ethera ciana rĩu mũtumia ethera ciana mũtumia ũngĩ marora, nĩ abatiĩ gũthikĩrĩria ciugo ta icio? Wa mbere mũndũ ũyũ abatiĩ kwamba gwĩthikĩrĩria na thĩinĩ, tondũ na thĩinĩ mũndũ wake wa na thĩinĩ, the inner person, because kĩndũ kĩrĩa kĩhikanagia ti mwĩrĩ, it is the spirit. Nĩgetha connect na mũndũ wĩna roho ta ũcio waku, that you are going to rhyme together, you are going to be compatible, kĩoneki gĩaku na gĩake nĩ gĩkũhikania, nĩgetha ciana ici rĩ nĩ cikũigua even in the atmosphere ĩrĩa marĩ na mũndũ ũrĩa woka nĩ ahota kũme embrace. Tondũ andũ aingĩ meciragia kũhikania atĩ nĩ tondũ wĩ mũthaka, wĩ mwega, wĩ na mbeca. Aca, kĩhiko kiumaga, it is spirit connected to another spirit. Tũgoka implementation from the kuma meciria-inĩ, nĩgetha you can now to the physical appearance, atĩ nĩ wetĩkĩra kuoya mũndũ ũyũ, tuo ndũngĩoya mũndũ tondũ society nĩ irauga, tondũ ciana ici ti cia society, ciana ici nĩ ciaku. Koguo mũciari wothe ũgereire divorce, separation, nĩgetha ũkinye nĩ kũhikania, kana we watigirwo, kana we wakwĩrĩirie, kana we wagĩire mwana, maũndũ marĩa tumekĩkire, kĩrĩa gĩatũmire gĩtũmi o gĩothe, amba ũkorwo ũhonete na thĩinĩ, ũgĩcoka kuoya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kuga no ũhikanie kana ũhike, wĩigue nĩ ũhonete
fiu wina capacity ya gukua mundu uria woka hamwe na ciana ciake hamwe na ciana ciake. Yes. Tondu ithaa nario ritutengeretie gututengeria rita twiri atiriri na njira nguhe muno hindi ria watua ni kurehe mundu uyu kurehera ciana ici tondu koretwo gicirira uri wika ri ni ubatie guthikiriria uge wao wigie ikinya riu roya. Ni ubatie guthikiriria uge wao tondu kamundu gaka warehire rike na hakiri ithano ndugaka adamaini tondu ni kana tondu nako ni kena feelings ciako na ni kari na emotions ciako na ni ria andu mahitania ni mariganagirwa atiriri emotions cia ciana ici ciha ni ubatie kwaraniria na ciana ciaku nigetha wigue are they prepared, nigetha agikorwo they are not prepared enough umenye njira ya kumatorera akansura ya kumariria na gukorwo wi murata wao muno nigetha matikone tari just a falling woka ku invade territory yao nigetha mahote gutwarana na mahote kuingirana nawe woka ithenyaine wa ciana ici. Tugaga mugikunda iguria kiu kana kwiragwo kakagwace ka mwana wene niko kahoragia mwaki. Menya ciana ici cina rucio na ciana ici ucitie tondu ciana hota gutwikira uteithio toria Jefitha atwikire uteithio oneto mwana wa Mumara. Aha. Mundu gwitwo Karo akanjira ithaa ritu ni ria kinyamuthia na no nyende hi ukorwo ukira mwiroreri ciugo cia muthia makiria muno horo wigi ndereti no no ndirona kuri na andu aingi muno maretia namba ni tondu wa ndereti ira tuma nayo muthenya wa umuthi koguo no ukorwo kihanira namba hau na no nyitikire mami witu atithite akinjira ndimugeithie maitu kirigo ni ndakugeithia na kana gako karia nyendete muno ndemwendete muno ngwenda gugutiga we mwiroreri witu ni wakorire we a single parent. To be single is not a crime. It is an accident like any other accident. Witikire rugama ithenyaine na ni tondu wa ciana icio ciaku wihe hinya na Ngai uria ugaga ni aguka guturora arokuturora na maundu arokurora na njira yothe itigikira kuhona stress, anxiety na depression ni tondu wa ciana ciaku. Namba yakwa ya thimu ni 0724 56 8118 kifogo mugwanja igire inya ithano ithathatu inyanya imwe imwe inyanya. Mundu no atuike single ni kwenda ni kuri andu matuaga no ni kuri handu gakinya wigue o singleness ni wakufa ni ureka ati tondu gutiri mundu utakuraga ngoro tu ndenda kurera mwana ewika no murere ewika but rikana mwana ucio ri he maundu mothe tangihota kuikira ni arabatara the other person na nikio Ngai obire nikio Ngai a create a female and a male kabisa. Muroreri wa Inoro TV nditikiria tukorwo tugikirira agaturumo maria mothe tugukuhaririirie ithaini riri hau ni tondu Karo aratwira githaa gitutengeretie gututengeria nigetha tukorwo tugikurehera mange maingi maria tukuhaririirie kana uria bangirwo guku kwa Inoro TV. Ucio ni mutarani witu Paris Kirigo na ni agikorwo agitutariria maundu matiganite megie gukorwo kirera mwana waku wika utari na guoko ukura guteithiriria na gakihoka ati no agikorwo ugithoma o kaundu kana maundu makigie ndereti itu muthenya wa umuthi. Mutauri tu na njira ya ciiko ni Liz Wangari na nie njitagwo Wambui wa Macharia ngakwendithiria utuko mwega wi wa bata.